thutha wa njikaikanio cia mĩaka 8 cia gago na huho cia kĩũteti, mũthia wa ũhoro nĩ atĩ Jumaine ĩno ngwatanĩro ya NASA nĩ thirĩte kĩwatho. Kũringana na ngirimiti ya mwaka wa 2017 ĩrĩa yombire ngwatanĩro ya NASA, gũthira kwa ngwatanĩro ĩyo kũngiumana na ciama ithatũ harĩ iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩyo kwandĩkĩra mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti cikĩenda kwĩyeheria. Na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkinyanĩire thutha wa ciama cia ANC, Wiper na Ford Kenya kwandĩkĩra wabici ĩyo na kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya NASA marũa marĩa mamũkĩrĩtwo nĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti, na rĩu nĩ kuga ngwatanĩro ya NASA rĩu nĩ thiru kuona ciama icio ithatũ nĩ ciyeheretie. That each of the parties represented here have now formally written to the Registrar of Political Parties to put an end to the issue of NASA, our affiliation to NASA. It is now part of our history, and as One Kenya Alliance, we shall not drive forward with our eyes glued on the rearview mirror. Ugomvi ambao tunao ni dhidi ya ufisadi ambao umefikia kiwango ambacho hakieleweki. Tuna ugomvi na wale ambao hawataki nchi hii mema. Kiama kia ODM onakio ni kirakoretwo kianirira kwĩyeheria kwa NASA. Mbona NASA imekufa sasa? Hii chama ile yetu ya NASA imekufa baada ya commissioner Wiper Momanyi na wengine kutoka, wamesema tumetoka NASA. Sisi pia ODM tumesema kitu imekufa, wewe baki kwa mkono wetu, wacha tu sisi pia tutoke. Hatuwezi kuwa tunabeba mwili ambaye imekufa. Mwili inafaa isiko, sio mneno. Tumesema Secretary General itangaza, amesema ODM pia imetoka. Kwa sababu wanataka kuachia sisi mwili ambaye imekufa, ambaye tulipo wale kupeleka. Maya makihanika kwa NASA ona kiama-inĩ kia Jubilee gũtiramenyeka rĩera rĩa kĩũteti rĩrauga atĩa. Kiama kiu nĩ kĩhingĩtie objective yakĩo. Wa kerĩ nĩ atĩ nĩ twerekeire 2022. Na nĩ harĩ kwĩũria ithuĩ twĩkuo. Nĩkĩo nĩ gĩgũtũteithia gũthiĩ kũhingia marĩa tũrenda kũhingia 2022. Nĩkĩo tũkwenda kĩhana ũguo kana tũkwenda tũkĩgarũrĩte kana nĩ gĩkwenda kũhurũkio hihi ta iria ingĩ. No Gavana Kĩraito Mũrũngi wa kaunti ya Meru arauga kĩama kĩu kĩrĩ matukũ-inĩ makĩo ma mũthia ma muoyo wa kĩũteti. Moto ya Jubilee inakufa. So that is why it is for us to look ahead. Jubilee is part of the past. We are looking post-Uhuru. What we are saying, the post-Uhuru regime itakuwa namna gani? Na tumesema sisi tukiwa wa Meru lazima tuwe kwa hiyo serikali. Gĩthurano-inĩ kĩa 2017 barathi cia hĩndĩ ĩyo nene igĩrĩ ciarĩ Jubilee na NASA, na gũthira gwacio nĩ ũira wa atĩ mũteng'erio na mũteng'erania gũtirĩ ũtahũmaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.